Kiriko nĩ thiri nĩ tũcokereria thĩinĩ wa itĩna rĩa mũthia tafare ya Kiigunyi kia Wonjoria. Ha tukunagia kũrĩa ũngĩthika ũtonga waku na ũrĩa ũngĩthi na mbere kũrwo ũkĩũtheremia. Mũthenya ũmũthĩ njĩtĩkire tũkĩroho wĩgiĩ bata wa kũigithia na njĩra ya tĩri. Nĩkĩo ngũheaga kanya ga gũthi na mbere kũrwo ũkĩnjarĩria kũhĩtũkĩra na mbere ciretũka thĩinĩ wa screen yaku nĩgetha tũthiĩ na mbere kũrwo tũkĩũhĩga thĩinĩ wa maũndũ maya. Mũgeni wakwa eha nĩgetha tũtarĩre tũngĩigithia na njĩra ya tĩri. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndũkĩgeithie mwĩrori wakwa mwĩre rĩtwa rĩaku na ningĩ mwĩre wĩra ũrĩa ũrutaga. Mwĩroreri wakwa nĩ ndakũgeithia harĩa ũrĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo George ndutaga wĩra wa gũkũ gwa Finca Properties Limited. Tugacokia ngatho cia munya tondũ wa gũtwendera kanya ga gũkanĩra tũkorwo tũkĩaria maũndũ ngũrani. Tũkĩambĩrĩria kwĩna mũndũ aigua Finca Properties, ũngĩmũtarĩria ũguo nĩ kuuga atĩa? Reke njuge Finca Properties kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtamĩiguĩte mbere ĩyo nĩ kambuni ya ũgũri na wendia wa mĩgũnda. Na Finca Properties twĩna mĩgũnda mĩingĩ kũndũ gũtiganĩte. Koguo wĩra witũ main nĩ kwendia mĩgũnda na kwenderia andũ nginya mũrĩmi mũnini mĩgũnda ĩngĩhota gũkorwo affordable. Gũtuĩkania werũ nĩ kũmenya nĩguo mũgĩkũyũ wĩigire. Nĩkĩ twĩcirĩrie ndĩna tũbeca twakwa ndĩrenda kũgũra tĩri. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ batiĩ kũrora thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũcio ndĩragũra? Thĩinĩ wa kũigithia tĩri-inĩ rĩ, he maũndũ very important mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩconsider. Ũndũ wa mbere nĩ kana tĩri ũcio nĩ harĩa ũragũra plot yaku kana mũgũnda waku rĩ, tĩri ũcio nĩ genuine. Wĩna document iria ciagĩrĩire ta title. Tondũ nĩ wonaga andũ aingĩ magũraga mĩgũnda baadaye magacoka kũmenya ndĩrĩ title. Nĩ wega ona we mbere ya ũgũrĩte mũgũnda ũthiĩ wĩkĩre search, ũheo copy kuma wabici ĩrĩa ũragũra mũgũnda, ũthiĩ wĩkĩre search ya mũgũnda ũcio. Wona search nĩ njega rĩ, hĩndĩ ĩyo wĩna assurity atĩ mũgũnda ũcio nĩ mwega. Ũndũ wa kerĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya nĩ wega ũthiĩ ũrore harĩa ground harĩa mũgũnda ũcio rĩ, tondũ wahota kwenderio tĩri haha no ũkore hau harĩa wonirio tiho. Nĩ wega engage mũndũ ta surveyor, mũndũ ũngĩgũtuĩrĩria akwĩre atĩrĩrĩ nĩ mabroti kana mũgũnda ũcio wĩ haha. Tondũ twanona andũ aingĩ mendeirio mũgũnda ũhutĩtie rami makonio hau, no agĩcoka gũthiĩ kwĩ develop handũ hau rĩ, agakora mũgũnda wake wĩ kilomita 2 kũrĩa thĩinĩ. Koguo nĩ wega tondũ twĩna andũ mena ũmenyo ũcio rĩ, angĩkorwo kũrĩa ũragũra mũgũnda ti andũ ndirĩte nao mbere ĩyo rĩ, nĩ wega ũkorwo engage andũ arĩa mangĩhota gũkwĩra atĩ haha nĩho. Na we mwene wĩkĩre ũtuĩria kana ũthuthuria wa kĩrĩa ũragũra. To hatirĩ bata ũigithie mbeca ciaku rũciũ ningĩ wakorwo nĩ ciorire. Tũiguĩte andũ aingĩ mũno magĩkaya nĩ tondũ wa gũkorwo rĩngĩ ũtũgũra iga kwenderio ng'ũndũ kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire, kana rĩngĩ mũndũ akagũra kĩndũ gĩtarĩ ho. Hihi nĩgetha ona mũrĩũri akorwo akĩnyita rĩ, mũtaratara wa gũkorwo atĩ ũkĩgũra ng'ũndũ tuge ũbatiĩ kũhũthĩra mũtaratara ũyũ rĩ, tatarĩria erorĩire marakwĩrĩra atĩ ũbatiĩ gũthiĩ kinya rĩrĩ nginya ũtigĩre nĩ wagĩa mũgũnda ũcio. Ũndũ wa mbere mũndũ ũrathikĩrĩria agĩrĩirwo nĩ kũrora mbere ya agũrĩte mũgũnda nĩ mũgũnda ũcio, tondũ nĩ erirwo tondũ kwĩna andũ aingĩ marakĩadvertise mĩgũnda rĩ, nĩ athi one nĩ harĩa harendio mũgũnda ũcio. Angĩkenio nĩ location ĩyo ĩrendio mũgũnda ũcio rĩ, step number 2 ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kuoya rĩ, nĩ aheo copy ya title ya mũgũnda ũcio, athi eke search na search yaumĩra positive rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ engage wakiri. Tondũ nĩ wega ona ũkĩgũra mũgũnda ndũkagũre oro ũguo kiundutho, tondũ mũgũnda ti mũgate. Nĩ wega o involve wakiri andĩke agreement between we ũragũra na ũrĩa ũrakwenderia. Na agreement ĩyo rĩ, ona kũngĩkacoka kũrehe thĩna wa mũgũnda ũcio thutha rĩ, nĩ ũkahota kũ-produce document yuge atĩrĩrĩ nĩma ndagũrire mũgũnda na ici nĩcio mbeca ndarĩhire. Bata wa gwĩka search nĩ kĩĩ na second 30? Bata wa gwĩka search nĩ rĩrĩ, record cia mĩgũnda yothe nĩ ikoragwo na thirikari, na mostly wabici cia thirikari rĩ, nĩkuo record icio itangĩhota kũgarũrwo. Koguo rĩ, tau nowadays tũrona thĩinĩ wa record cia thirikari rĩ, nĩ mekĩte kĩndũ gĩtagwo digitization, magakorwo makĩkĩra mĩgũnda yothe system-inĩ. Koguo ona ũngĩeheria karatathi karĩa yako harĩa failo-inĩ rĩ, ndũngĩhota gũtampana kĩrĩa kĩ record-inĩ thĩinĩ wa system. Koguo ũngĩthiĩ wĩke search nĩ ũkorwo kũmenya mũgũnda ũyũ nĩ mwega kana ti mwega, tondũ ũngĩkorwo ndũroneka system-inĩ rĩ, nũkeyũria kĩũria nĩkĩ ũtaroneka. Hihi kũringana ta inyuĩ ta kambuni yanyu rĩ, nĩ kũmwĩna mĩgũnda gwa kahinda gaka, na hihi ũrĩma ta mbeca ta cigana tũgĩthiĩ na mbere na kũmathomithia kũrĩa mangĩiga ũtonga wao? Kambuni itũ ĩno ya Finca Properties twĩna mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte. Ta twĩna mĩgũnda kũrĩa Malindi na nĩ kilomita ta 20 kuma Malindi town. Mĩgũnda ĩyo nĩ ĩhutĩtie rami na nĩ bypass ya gũthiĩ Voi. Na commercial tũrendia 200,000 na residential tũkendia 150,000. Twĩna mũgũnda kũrĩa harĩa Sagana ũrorete na Nyeri umĩte harĩa makutano ma gũthiĩ Mbure mita 500 kuma barabara, na mĩgũnda ĩyo tũrendia 495.
twina migunda guku Tatu City o kilomita 3 kuma Kamete Road, broti icio tukendia milioni 4 na 900, na twina migunda kuria Matu haria Sofia tukendia 185. Twina migunda Kitengela town kilomita 3 kuma Kitengela town, kundu gwake kundu kwina nginya neighbors tukendia milioni 1 na 500. Twina migunda ingi kuria gwitagwo Isinya kilomita 1 kuma bypass ya guthie Konza, na ni bypass ina nginya rami. Ndaigwa mwena nyingi na munyagarukite kundu guothe. No nike tuciri uhoro wa turia nime mahinda maingi muno tunete uhoro wigi kwendia tiri ni ukoretwo wina turia nime either ukigura kana ukiendia. Hihi nyu mukoretwo mugikate nigetha gutigira ati onjoria anyu matina korwo makigwa moko-ini moru, na hihi ona ungitara ati andu marakwirorera uhoro wigi gwithema na turia nime? Undu wa mbere ta riu tukigura migunda to no kugura tuguraga tugaturanga tugendia ni twikaga uthuthuria kamilifu zaidi yore muthikiriria ngikari ithu ni tuthiaga extra. Kwina report yetagwo ya Ndungu report, na report yo ni gwetete migunda yothe ya nyakuitwo kuma gwi thirikari-ini kana kuma kwi muingi. Ithu ni tuthia an extra mile ya kurora report yo kana mugunda uria turagura ri ni wahutitio ni report iyo, tugacoka tugathie the second phase. Ono ko search ni uma wegari ni tuthiaga on the ground tugatwiria kana mugunda ucio uri warehe thogo tondu no search no yume wega haria no athie mugunda ri nduraingirika tondu wina thogo. Koguo mbere ya tugurite mugunda tutikaga our time tugeka uthuthuria kamili nigetha na ithu tugicoka kunengera muguri uria ugura kuma kuri ithuiri tukahakikisha ati mundu ucio gutiri hindi akona thini. Kwingihite andu ingi muno kona ringi kambuni ciukite nyingi muno cioko cikendia tiri, na hihi tukona ringi ona kwina murege marendia migunda na ringi ukaigua ringi migunda ndikinyanire. Hihi ni ndita muguri ndenda gukorwo ngigithia na njira ya tiri ri, hihi kambuni iria ifati gukorwo ikituika ati ni kunyenderia tiri wakwa ri fati kora kambuni hana atia ukiringana na ugi uria ukoretwo wina guo thiini wa waturi migunda na hihi na thiini wa wendi wa migunda? Reke njuge tau kambuni nyingi iria uraigua ni irendia migunda itari hori ni wajagia kunote tu maundu tutarathi wega kuma haria mwanzo. Tariu mahota ukira migunda ina title no wathi title uraheo ni certificate uraheo no ingikwira mugunda ta wina title ri jagu no kunengera copy yo ona utandikite ona ciringi nigetha nawe uhote gu certify ati nima mugunda uyu wina title. Undu ungi ningi wagirirwo ni kurora muno ukigura migunda ta kambuni ni wega ikio thuthurio na wa kambuni teo ugererie kuririria andu manenderio customer experience eri andu aria managura kuma kuri kambuni iyo. No akorwo kigwacha horo wigi title na wali horo wigi certificate ugitariria mwirorire bata ngurania ukorwo ina title na certificate ri niki na ihenya seconds 30. Title niyo document ira yago nuko ina mugunda. Certificate ni kindu ni karatathi kare ingithondekera ha wabici ati we wagura ngakune. Wega wa title ni ati title yo nona utware bengi ukombe na uruni na iguru ria mugunda waku. No certificate no karatathi tu no we kwandikitwo tu ritwa riaku gati handu kangiguteithia. Nigundi kunengera kanya aka nigetha ukorwo ukirora kamera ino na ukorwo ukiariria andu aria marakorwo magwicira tondu ningi muno na aria mangenda ukorwo makigithia na njira ya tiri. Hihi ona ukimeraga uria mabatie gwika na ningi mangenda kumuona inyuĩ mwita kambuni ri mangimukinya na njira iriku? Mwiroreri wakwa ithu twita kambuni ya Finca Properties twina wabici maita meri, imwe haria TRM haria Kasarani hau Thika Road Mall, nyumba itagwo Jewel Complex twi 4th floor, na ugigera 4th floor ni ukora Finca Properties na wabici yake iri kuria Kitengela haria Pena Towers iriganitie na Cooperative Bank ngorofa ya mbere. Ni tuheaga muguri witu process bacirire ati to nginya ukona mbeca ciothe o rimwe, na mbere ya ono uturihite tukunengagira copy cia title uthio geke search nigetha wambe certify ati mugunda ucio ni mwega. Tugacoka watunengera deposit tugakuhe mieri 6 ya guturikiria marihi, na undu ungi ungikorwo ni urariha cash ni tureheaga mundu ka discount nigetha nawe ukaigua nima, na process tuciko cio open bei ira twakwenderia tuko tu include nginya ritwa riaku ringire title-ini iyo, na immediately warikia kuriha mweri umwe peke yake ukona title ina ritwa riaku. Tugacokia ngatho cia mwanya tondu wa gwetikira gutuonera kanya ijuhira twige na kanya no tuguthi na mbere ko tukirora tungithi na mbere ko tukigithia na njira ya tiri. Murori wakwa ni tuini ati horo wigie wendia wa tiri ni ukuretwo wina bara nyingi muno na andu magakorwo makigura riera, na ngwiciri tutafari ya Kiigunyi kia Wonjoria wina witu gutigane twakuonia njira iria ungithi na mbere ko ukigithia mbeca ciaku nigetha gutigira wathika utonga waku kundu kuria kwikorwo kwina umithio. Reke riu turuge mwena uria ungi turore uge wa umuthi. Biacara nini iria ikoragwo irugwati no gukububana ni ta mikawa, duka nini
na nduka cia kwendia imwe kwa imwe. Undu wothe uri na kiambiriria ndoga kirikiriro riu turete kurikiria tabarira ya Kiigunyi kia Wonjoria no mbere ya twikiriirie ni ngwenda gukorwo gutiga na thimu ira gutiga nayo umuthi ngukwira mwiko igire atiri gutiri utemaga agitemera ithe. Uguo ni kuga atiri kio kiria wikagira thiini wa wira waku no we kigunaga, biacara yaku wa mithondeka no we guteithia, mawira maku magira no we meguteithia. Gitumi gikuigire ni ati gutiri utemaga agitemera ithe. Handu harere muthe matwa muthenya umuthi twika kugacira producer wa program ino gwitwo James Muchai tugukwira atiri thie na wega tiguo na wega araria thayo itigiragia andu makonana. Nie njitagwo Ngugu wa Karanja, mumbui wa mbare ya marigu urorima gukumia.